macokanĩrĩrie mothe, ũguo ũkũrĩa gĩthũri gĩkĩ, nĩguo ũkũhota gũkorwo ũkĩra aria a nyũkwaya kaũndũ gaka nĩtũkũhĩtũkia gaka nĩtũgwĩka ũna gaka nĩtũgwĩka ũna gatagũkararania, nĩguo maũndũ maitũ mathiĩ mahote gũthiĩ na njĩra njega, na tũhote gũkorwo tũrĩ nyũmba ĩmwe, nyũmba ĩna hinya na ĩrĩa ĩtuaga macira mao. Rĩu nĩ mũkĩrĩa nĩ atũ gũikara thĩ. Rĩu ngwendaga kwĩra maitũ, rĩu we ũrĩ tata we wao no rĩu kuma ũmũthĩ nĩ watuĩka nyina, rĩu we nĩwe nyina wao na ũyũ nĩwe ithe wao, koguo rĩu wairimũ nawe rĩu mũrĩ airu, rĩu akĩmenyaga mũthuri ũyũ nĩ wa nyũmba cigana yaku nawe irimũ. Wakĩona aya magĩũka ũkamenya moka kũrĩ ithe, ndũkanakĩmagirie. Aku nao matua gũka mokaga kũrĩ ithe, ndũkanakĩmagirie. O rĩu mũthee ararora nyũmba ĩno na akarora nyũmba ĩrĩa ĩngĩ. Ĩ hamwe? Ũhoro ũcio no ndĩ tũiguithanirie. Rĩu inyuĩ mwenda mwenda thoguo ũcio, mwenda a mama aya, no thoguo arĩha na maitũguo arĩha. Rĩu inyuĩ mwenda maũndũ manyu mothe mũgokoa, mwenda gũthiĩ kũrĩ a mama mũgathiĩ kũrĩa aya, no ũcio ũndĩ baba hamwe. Rĩu mũkĩmarorage wega, kana kĩreke makĩhoceke, ndakĩhoceke gũkĩagĩa kũrĩa, mwakĩmarutaga hunyũ na mũgakĩmaruria o ũguo mwarurio na maguta macio rĩ, nao mũgakĩmaruragia ũguo mwakĩmaruragia o ũguo mamũruria na maguta macio o ũguo mamũtenderia, na inyuĩ mũikare o atĩa, na mũmarorage o atĩa, o nao mũmarorage wega na mũmarugagie mũmanyorokagie, hĩndĩ ciothe maikaraga marĩaga nginya hau. Hau nĩho igongona rĩu rĩthiragĩra rĩa ũhoro ũcio wa kwamũkĩra ciana icio na mĩhĩtwa ĩyo, twauga atĩ indo cianyu nĩ irĩtuĩka ciaya, ciana nĩ irĩtuĩka cianyu, andũ anyu nĩ megũtuĩka ao, ao nĩ megũtuĩka anyu, maũndũ manyu mothe ũrĩa marĩkoragwo mekĩ. Igongona rĩu rĩthiragĩra hau, na ũhoro wa mũthenya wa gũciara mwana, nyambe njuge ngwaro ici mũndũ enacio mũtikarute, mũndũ aikare na ngwaro yake, aikara guoko nginya oro thinacara ya hwainĩ, angĩkorwo hena gĩtũmi kĩngĩtũma ũkĩrute, ĩ tondũ rĩngĩ ta nĩ nguona rĩngĩ mĩaka rĩngĩ nĩ akuga nĩ ĩmũnyitire, aigua thakame ndĩrathiĩ, no ũkĩrute. No mũndũ ũtekũgia rĩ, ũbatiĩ ũikare nayo nginya, no ndĩgakĩrie thinacara, ndĩgakĩrie thinacara, inyuĩ no mũikare nacio mũthiĩ. O na ũikare nayo, tiga ĩkũgiire ũigue nĩ ĩrakũnyita thakame, ũigue nĩ ĩracera, ikara nayo, ĩratura, ĩtaragĩtura, rĩu ũguo rĩ. Rĩu kuma hau ona twarĩkia ũguo, aya mekũrĩa nyama ĩno na ithuĩ tũkũrĩa nyama ici ingĩ, tũkũrĩa ici ingĩ haha itinangio, haha tũrĩanĩre muoe tũhiu, itinangio ici ingĩ haha ithuothe tũrĩanĩre, no ĩno nĩ aya marĩki. Nĩ sawa sawa, mwana mwarĩkie no rĩ, tũrĩanĩre ici tũtikũrĩa ici ingĩ, no mwambe mũnine rĩ, wana no kwĩgirie, wenda kwĩgirie wĩgirie, wenda kwĩhaka wĩhake, rĩu nĩ kĩrathimo, warathimo, ũngĩenda gũkĩhaka, ũngĩenda gũkĩgiria, ũrĩa mwenda, rĩu wendete kũrĩkia na kuga atĩrĩrĩ, na njĩkĩrĩra rũhĩ rũmwa. Hĩndĩ ĩrĩa mwana aciarwo rĩ, ona ciana ciheagĩrwo, mwana aheagĩrwo rĩtwa, athuri mwana aheagĩrwo rĩtwa thingira, athuri makoragwo thingira makĩnyua njohi yao kũu, atumia me kũrĩa nyũmba magĩciarithia, wona ngemia igũrũ rĩ, athuri magakiunaga ũkĩa, akamenya ciugo cigana.
akimenya muthuri akimenya ucio ngania waciarwo akiugira oku othingira baba ko othingira magikate magekuruda Nyogokuda ya mwana tikunywa gukuda ya mwana eh nokunywa leo nyogokuda ya mwana Wabe okude, wone matamago tuwira githuri.